akinyitanira na Kristo wa kanitha wa Gatoleki wa Archangel Michael mwena wa Chaka. President Uhuru Kenyatta oritie kanitha ube bururi mahoya-ini niguo thayo uthamake. Muendelee kuombea taifa hili letu la Kenya, muendelee kuombea viongozi wawe na umoja, muendelee kuombea taifa ambalo Wakenya wameshikana, wameshirikiana na wanafanya kazi pamoja kama kitu kimoja. Kanitha uyu uriganitie na thoko ya Chaka na igongona riri ria mithari hete president mweke wa mwanya wa guthurima haria waki wayo ukinyite na kuruta kiraniro kiate ĩkũhingũrwo ica-inĩ ikuhe. Na thutha wa mweri ũmwe nitũiguithania turoka kũhingũra na nigetha mume kũrĩa riũa-inĩ muke akĩruruire na nigetha mũhotaga kũruta biacara tondu ũrĩa ndũraga njũĩ njũĩ andũ aitũ tigũta andũ aitũ mendaga mathondekerwo maũndũ mao wĩra nĩ mekwĩrute githĩ thoko tũtiamũthondekera wĩra ũcio ũngĩ ti wanyu. President ongereire ati ni thoko ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ endia na ĩkũruta mĩeke ya mawĩra harĩ andũ ethĩ kuona nĩ gũkorwo na iganda thĩinĩ. Akuria gũkũ andũ makahota gũprocessĩra haha agĩkorwo nĩ ũkĩ mũgekĩra cuba ĩkahota kwendio, angĩkorwo nĩ maũndũ ma gũthondeka tomato juice kana tomato sauce kana na maũndũ ta macio mũgathondekera ha mũgathiĩ mũkendia Nairobi na mũgathiĩ kwendia kũrĩa kũ githĩ tiguo. Iyo niyo njira ya gutigirira ati anake itu ni mona handu marenyitirira. Kahinda-ini gaka onjoria thoko-ini no maratabania mihango yao rutere-ini rwa reri ya kuma na nyuki guthie Nairobi na matirahitha nyota wao wa kuingira thoko ino. No ni turahoya muno thoko ino ihingurwo na ihenya tondu haria turiti handu hega ni handu hena matoro ni handu turaurirwo na hiringi na ringi tungikinya ni musimu wa mbura andu ni maguthinika muno koguo na korwo no hingurwo mbere ya mweri ucio ũmwe auga no tukene muno. Ndo ire nyemereire miaka mingi muno guku ndina mwihoko ni twakinyite handu nginya tugakua ngoro ni undu wa kuona ta thoko ire tagakinya mwisho no riu kuringana na uria turona na uria uhuruoka guku ni twaigua tuna umiriru na ndaigua ndakena muno. Riu endia a thoko a Chaka na kui a matatu haha Chaka no thiku maratara metereire riria President Uhuru Kenyatta agakorwo agiuka guku nigetha akorwo akihingura thoko ino iria ni thoko na thiteji na nginya kundu kwina iganda. Handu-ini ha Inooro TV thoko-ini njeru ya Chaka njitagwo Martin Munene.